We have to sort this problem out. Hii ni shida kubwa kwa nchi yetu. Lazima tumalize hii maneno. Ni mĩario ya Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i muthenya wa ira akiuga no mũhaka mahũrane kaimana na wendia no nyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana. No mũthĩ ĩno nĩyo mbica ĩragũtũnga ciĩndĩro-inĩ cia njohi irabu ici hingĩtwo mũgarũ na ũrĩa ikoragwo hau kabere. Na kwa mũhiano itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ting'ang'a kũrĩa no nduka ĩmwe tu na icio ingĩ nĩ irabu cia njohi ũgataũkĩrwo thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire aikari akuo, ũndũ ũrĩa rĩu gavana wa Kiambu erũmĩte kini na kuga no mũhaka njohi ĩno ĩthire kaimana. Ugĩte wega mũno andũ mahinge ba ma apply license na ningĩ mamenye atĩ Kiambu rĩu gũtirĩ koragwo na wines and spirit shops, icio ciothe nĩ tũrahingire, gũtirĩ na off license na andũ ma apply nĩ tũkũmahe license kũringana na mahingia mashati marĩa twĩkĩrĩte. No mũhaka gũtirĩ bar ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa andũ maraikara mĩciĩ-inĩ. Oho Waititu nĩaugĩte andũ arĩa marendia mĩkawa ya irio hamwe na irabu no mũhaka megwatĩre marua maita merĩ. Arĩa marehaga mũndũ license ona tithuĩ ta county wĩra wao nĩ kũnengera mũndũ iratathi rĩa license. No andũ arĩa marĩtũkagia license ya mũndũ nĩ kũrĩa mũndũ araiga bar yake, tondũ andũ acio nĩo moĩ atĩ kana mũndũ ũcio no aige bar na maigue na arutage wĩra kũringana na ũrĩa marenda. Ona kũrĩ ũguo ti andũ othe makenetio nĩ itacũkia rĩrĩ, kũrĩa rĩu endia njohi mathitangĩte gavana Waititu makiuga nĩ araingĩrĩra wĩra wao. Bobi anapiga baya, apige baya. Lakini kama ni kufanya biashara, kama mtu akona pombe mzuri, wacha mtu auze pombe mzuri. Ahũthĩri a njohi nao matinaga wa kuga kuona rĩu no megũthiĩ na mbere na kũng'ara, aingĩ ao matekũmenya nĩ gũteithĩrĩrio macokererie mĩtũrĩre yao. Tunaongea naye watu wanakunywa tu. Hata wakitaka kupatiwa license, Kwa hivyo kitu ninaomba Waititu wapatie watu ma license. Njohi njĩkĩrĩre mũkana nĩ ndamathie nyarirĩte kaunti ĩno ya Kiambu kwa ihinda iraya ona gũcũngĩrĩria ikuũ na andũ angĩ kũra maitho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.